Nĩ kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 40 kĩa basarĩ kĩrĩa kĩgaĩirwo gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi na igũkorwo ikĩheo arutwo arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩha bithi. Mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Waihenya Ndirangũ ũrĩa wĩranĩire ũgai wa basarĩ ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere na ũma na kĩhoto gũtarĩ na mũthutũkanio. Sisi tulio Nairobi ndio tunafaa kujenga mashule hata kama ni kwa harambee, ndio watoto wetu wapate nafasi. Sasa mimi naonaga ikifika Januari, Februari watu wa Nairobi wanaandamana na watoto wao wanaenda vijijini kutafuta nafasi za shule. Waihenya oho nĩoete mweke ũcio kũria mbeũ njĩthĩ hamwe na Akenya arĩa matarĩ mareyandĩkithia gũikia kura gwĩka guo nĩguo makagĩa na mweke wa gũthurana mwaka ũkĩte. Watu wanaliaga kuna uongozi mbaya. Wewe ambaye hujajitokeza kujiandikisha kama mpiga kura, wewe ndio unasababisha uongozi mbaya kwa sababu hutashiriki kuchagua kiongozi mzuri. Ni muhimu sana kila mtu ajitokeze, tutafute viongozi ambao watatupea mipango mzuri ya maendeleo na sera mzuri. Ngũnjiri Mũgo, abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire wĩyandĩkithia wa kura gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩorĩtie mũingĩ kwĩyumĩria na namba nene amu gĩkĩ no kĩmwe kĩa ihoto cia Mũkenya wothe. Kuna dosari tuseme ID namba yako was wrongly captured, jina yako iliwekwa spelling wrong. Tunasema uko na nafasi ya kufanya kitu inaitwa change of particulars. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.